Ndirikanaga nĩ okire akĩnjĩra ngĩmũrũgamĩrĩra show. Amũrũgamĩrĩra show agĩgĩũka hwaĩ-inĩ akĩnjĩra rĩu we nĩ wandũgamĩrĩra show ngwendaga tũthiĩ handũ, ngĩmwĩra ndithiaga ndĩ mũtumia wene. Ũguo nĩguo ndarũgamirio wĩra wa Inooro. Agĩkĩnjĩra we kĩinũke nĩ twenda voice of artist angĩ. Nĩ njũĩ ũndũ ũmwe, ndathiĩ kũu no ngakua. Akiuga ũguo. Rĩu niĩ ndĩ mũnini ndĩ ndona baba ũcio na ndiramenya agakua atĩa. No nĩ andikire agĩkuũ gĩake. No nĩ auga atĩrĩrĩ niĩ nĩ ngũthiĩ nĩ nda give in, no nĩ njũĩ ndathiĩ kũu nĩ ngakua. Mami nĩ twathĩnĩkĩte mũno tondũ nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩyo nĩgetha tũtanathirĩ nĩ ndokoraga mami ũtukũ atũigĩrĩire kĩratathi ũrĩrĩ-inĩ tondũ nĩ kũraura. Nĩwanyita nyũmba ĩyo yurĩte mami agetha kĩratathi ngaũragia mami agoka na kĩratathi ngĩmũria kĩratathi kĩu nĩ gĩake, njĩra we tiga na kĩratathi. Ũtukũ ngĩũkĩra ngĩkora mami anyitĩrĩire kĩratathi. Ora mũndũ athithimũkaga gũkĩra ũtukũ. Atũnyitĩrĩire kĩratathi. My mom gave in. Mũgĩgĩcoka. Ndakugeithia mũrori wakwa njoke kũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩ meko wakwa nĩ tena mbakũrũ kĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku mothe makoretwo makĩgacĩra. Nĩ Jesũ Ngũgĩ Karanja MC mũmbui wa mbarĩ ya marigũ. Nĩ njokagia ngatho cia mwanya tondũ wa wendo waku rĩu ũthiĩ na mbere na gũtuonia na njĩra ya gũ-subscribe na njĩra ya gũ-share na njĩra ya gũ-comment. Cokagia ngatho. Mweri wa November nĩ tuga rĩu nĩ ihinda rĩaku rĩa gwetha mũrata ũmwe wethe arata erĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩnenehia family ya The Mũriũ Family. Subscribe arata ũguo tũingĩhie ũguo tũgetha tũkĩinga mwaka tũkorwo twĩna subscribers aingĩ na tũgĩe na following nene nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũtungata andũ tũrĩa kũngĩhoteka. Na tondũ wa gĩtũmi kĩu mweri wa November nĩguo tũkoragwo na igongona inene no mũthĩ mweri ũyũ it is bigger and bigger and bigger tondũ nĩ hĩndĩ tũrenda gũkũngũĩra mĩaka 5 kuma hĩndĩ twambirie The Mũriũ Family na nĩ Ngũgĩ wa Karanja ngakorwo ngĩkũngũĩra mĩaka 15 kuma hĩndĩ ndambirie kũmemerekia. Angĩkorwo nĩ wendete The Mũriũ Family, angĩkorwo twanatuĩkĩra kĩrathimo, angĩkorwo twanarũgama hamwe nawe, angĩkorwo wanakĩrĩ mawĩra mothe tũrutaga, ĩtĩkĩra kũrũgama na ithuĩ thĩinĩ wa season ĩno, wĩtĩkĩra gũtwana hamwe na ithuĩ tũkĩharĩria process ĩno ya gũkorwo twĩkũngũĩra mĩaka ĩyo 5 kuma hĩndĩ twambĩrĩirie transformation ĩrĩa tũtete gwĩka, andũ arĩa twanakĩra, andũ arĩa twanahe irio. Mweri 30th of November nĩ ngwenda kũ-invite all the Mũriũ fans and family kũndũ gwĩtagwo Ihũra Stadium, kũndũ gwĩtagwo Mũrang'a Town. Tũgakorwo tũkĩnyitana ithuothe kanini na kanene nĩgetha tũcokerie Ngai ngatho nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mothe atwĩkĩire as we continue supporting each other thĩinĩ wa thabarĩ ĩno. Ũngĩenda gũtwarĩria namba citũ cia hau nĩgetha ũkorwo ũgĩtwarĩria maũndũ-inĩ me mothe na nĩ tũgũcokia ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku rĩu ũthiĩ na mbere na gũtuonia. No nĩ wega ngũrikania atĩ ũgĩthiĩ na mbere na gũkorwo gũtũrera kwĩna andũ a mwanya mũno makorwo marũgamĩte hamwe na ithuĩ metagwo Mavo Hill Safaris. Mavo Hill Safaris marakwĩra nĩ ihinda rĩaku rĩa gũkorwo ũgĩbanga thabarĩ yaku, na thabarĩ yaku ĩrabangwo before Christmas. Andũ mendaga kũbuku mĩkawa tene, mũkabuku transport ĩrĩa mũgathiĩ nayo, ĩkorwo nĩ ndege, ĩkorwo nĩ mĩgithi, nĩ igĩaga goro twakĩrĩria Christmas. Na Mavo Hill Safaris marakwĩra atĩrĩrĩ rĩu buku, rĩu nĩ ihinda rĩaku rĩa kũbuku buku nĩgetha mũtaratara waku ũkorwo ũkĩambĩrĩria nĩgetha ũkorwo we mwenyewe ũkorwo ũkĩbuku tene. Hũrĩra Ian wa Mavo Hill Safaris no agũbangĩre gũkũ Kenya, nja ya bũrũri ona kana Masai Mara kũrĩa guothe ũngĩenda thĩinĩ wa Christmas ĩno, na no mahũrĩre namba cio cia thimũ ici tũragwĩkĩra hau ũguo nĩgetha maũndũ maku mothe mathiĩ na mbere makĩgacĩra, na nĩ njũĩ no gũkwagĩra nĩ tondũ Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ. Ngagũcokeria ngatho cia mwanya kũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ. Thank you very much, asante sana. Tugacokia ngatho cia mwanya mũno twĩna Felista Wangeshi Kariuki. Nĩngwĩra nĩ ndĩma ya anti wĩtagwo ũguo. She is a very prayerful woman. Oh, hallelujah. Akona wĩtĩkio ũrĩa movaga mountains. I know. Ndanona, you know, one of the testimonies ya najĩra rĩ, mũthenya ũmwe nĩ ndagũthiĩ kuona mũndũ thibitarĩ. Okay. Na enda gũthiĩ kuona mũirĩtu wake thibitarĩ. Right. Na ndarĩ na mbeca. Akĩra Jesu Kristo tondũ nĩramenya ndenda gũthiĩ thibitarĩ, I'll cook this food. No we njĩra iria ũrĩmenya cia gũtwara irio ici rĩ, nĩ we. So my aunt cooked, akĩruga irio, aruga irio rĩ, kamũiria cigũkũhĩa rĩ akigwa kwa ringaringo. Aigua kwa ringaringo rĩ nĩ mũrata wake. Akĩmera ihi. Akĩmera ndũreke ngũtware.
agitwarwo na ngari na agicokia na haha anjira uguo niguo Kristo arutaga wira. Hallelujah. So Felista rä andå makä rä wä tä kio munene horo waku Wangeci nake nä må ndå må rathime nake Kariuki rä tiwe å kä riåkagia marä a makuä te marä a mothe mariå kä te na gä thå ngå nä gå kå gwätagwo blissful oasis. The only person gå gä kå gweta rä twa rä u wanera kä nyanya akagweta maå ndå make akagwa thä tandä å kamwä ra rä rä a må gacemania maå ndå nä maingä koragwo nä andå but God is faithful. Gå kå nä kä gå koragwo nä ndona gwä kå ndå gå thaka må no guku ri ni private residence ni ta mucii ithe ndu wakinya guku ithe ndu ona kuhana mucii. Yes. Ni tondu target ya guku ri yari gutuike mucii kindu kiria ndanathie ngona ngamakio nikio ni riri ni karanja nio iyo na agiku ni maingihire kundu guothe koguo ri karanja ni auma haha arenda guthie Mombasa tondu kwina mai na kwina swimming pool athie ahuruke acoke agie na a private time tondu karanja riu ageithagio kuma Murang'a akageithio nginya ku athie Mombasa kuhuruka riu ti kundu tuthiaga andu ngithie rumu karanja we wakinya Mombasa o ne nyina bresu wakinya Mombasa ri koguo nakuo riu wakimenywo makiria ma kuria umire riu ngiciria atiriri ni hau mundu angithie ni kuku mundu angithie aikare ahuruke no ne maundu maria wonagira Mombasa na kugie na privacy riu that's how riu Blissful Oasis yagiciarirwo na riu tugikigia handu hena maundu maria mothe makoragwo Mombasa ithe nduona nginya rira no ria Mombasa rira ni ria Mombasa urugari no wa Mombasa na ti uria uratuma uigue tora tarahuhia riu uguo niguo Blissful yaciarirwo ni undu wa andu aria mendaga guthi kuhuruka handu mateguthumbũrwo ni andu na matekuona andu Blissful ndungiuka utahurite thimu na ena limited capacity arafu ena option ya mundu uria wothe ungienda kubuku hoteli ngima uge gutikuingira mundu ku ungiuka uhinge hare uge we ndiwe wi guku riu we niwe wi guku wi peke yako na chef na security na kwina ndungi menda guikara kundu kuhuruku muno gutari na andu. Right. This is the best place. Na ni kundu guthaka muno ni junior ni rumu cia kuihana uu na sitting room yao ni uguo gwa gukoma na kiuguo na ni kundu guthaka na njira njega ni kundu kwega kwina swimming pool private kwina baby pool kwina ithe gutire pool table nyonire andu aku magithaka na hau hena basketball ni area hena maundu maingi hena kundu nguka guku kwina dart kwina chess mundu renda kuona movie kwina movie Netflix na DSTV. Right. Alright, reu ri tugeithie nida mugeithia andu a Murio family ni munutaga wira mwega na ndacokia ngatho ndanyiha thengi ya bururi uyu ri bururi turoragirwo muno second is US. Wow. Yes, number 2 bururi number 3 ni Saudi Arabia. Number 4 is UK. Hey. Those are the statistics. Those are your statistics. Yes. Kai Ngai ni akimwendete. Ni Ngai gutwendora. Imagine thaici urari America. Ala. Ni wikarite America. Ni. Ndiramera atiriri by the way ni tukoretwo na andu kadhaa America mokaga guku. Ta riu ni gukoragwo na thina wa riri karanja. Mundu ni athire America. Wathi America ni uthia ugatungana na maundu manene ukona ona gutire kindu kinene Kenya na ukanyiha ugacoka ukenda andu anyu maikare na thayu tondu ni wonete gutire ona aria mena cio gutire undu matiete ya right. Yes. Riu mundu ucio ri ahingukirwo ni hakiri ri ni arigagwo akamambiriria ku riu andu aria makoretwo magiuka guku ri ni andu mundu wi America akanyitithania mama wao mataragia na tata wao akamarehe guku makaumanaga guku ku ona no surprise family yanyu wow, that's beautiful. Riu magoka makagia na ihinda ria gutire kwa mundu muthire koguo gutire mundu rarora uri ungi manyira gutire mundu gatigwo kiuga mokire guku makiria na gutire mundu ngirire athambie thaburia tondu guku ina chef magacoka hwaini ri makaheo time tondu gutire na andu makaheo time thidua na dining table ni nene nginya guku ina kundu gwa wikara magaikara makaraniria makohanira magacoka makahoya muthenya wa gatatu kana wa kana makainuka. Okay. Yes. Na basi thimu turagwikira hau wambie kubuku na andu Christmas moke guku. It's a nice place. Na ni kundu guthaka muno. Thank you. No atugeithia. Ndimugeithitie. Ni uri muno ti undu motho ku host.
ndamugeithia na nindacokie ngatho na nyambe njokerie ngatho murio family mutiri mwatengura mwana uyu na nikio mwana uyu itari ndamenya nginya ni akagira andu nyumba ni tondu mutiri mwarekereria athie na bara akihoyaga akiguraga bakuri kana agikiraga thaburia ta kioni kiongo kioni rake ni yungi. By the way, let me tell you, ni ndire ndamenya ni wakaga ni menyaga ni wakaga no ndeciragia atiriri ni uri funders tondu riu ri nduri wanjitia mbia no anyita and then we digiuga ni turaihaniririe nawe ni twaragia na tukarutanira mawira na ni njui ungihe ingikuwa ya no he mabati ni I know so riu ni ndeciragia atiriri ngugiri ni akaga no akaga tondu ni ari funders ake kana ni ari mundu kuma murimo umuteithagia uri nikio ndirenda gucokeria ya ngatho. They are good people. Ndirenda kumacokeria ngatho ni tondu matire magutengura na matire makurekereria uthie na kuja ukihoyaga Ngai ni amuigite it's a family oguo marauga it's a family. Yes. God bless you na muthuri ni akenagio ni muno ni njokagia ngatho ni tondu wao because andu maikara gogo mbeca icio ni ithuĩ maheaga ithuĩ matuhe tugathie ukiruta wĩra ũrĩa Ngai atuhete. That's what we do. Right. Na tuikaraga ũguo tutire maundu maingĩ ona andu ingĩ muno no kwĩra andu ingĩ matuthikĩrĩria maki acio tigana nao ni andu aganu. I know no ni nĩ ngũĩ ni ona kwagana gwaku ndire ndakuona tondu ni ngũĩ no ni nyonaga andu makiaria ngamenya matikũĩ na riu ri mundu takũĩ ndangĩheana wĩira waku no tondu andu aria matakũĩ ni mendaga kũheana wĩira waku ri umarekagĩrĩria marie. Leave them alone. Riu ri njigua ũkĩoĩ wa Ngeci wa Nyandarua wa Kariuki wa Nyandarua. Nyandarua nĩkĩ wekorire kuo gĩka? Nyandarua ndekorire kundu gwĩtagwo Rĩcaũ Karai kwa Kũng'ũ ikuhanĩrĩirie na gwa Kũng'ũ kũu nĩkuo mami witũ aciarĩirwo. Mami witũ aciarĩrwo kũu rĩ kũu nĩkuo ngĩkũra ngĩmenya ndekorire twĩna ciana ndĩ mwana wa gatandatũ tondu tũrĩ ciana mũgwanja mami brother imwe itu ni ahurukire ini ahuruke ho kwega kura gwetagwo endagwo Anthony Wachira riu kũ ndiko ndagikorire ndagikora ngicoka ndakura ngimenya mugunda ucio twariri ni wari gukari ndakiri mundu muthini muno na ndakiri gitonga kinene mami eri first born niwe wamuhete mugunda ucio riu kũ ndiko ndagikorire twi mugunda-ini ucio ndacokire kumenya ni wa guka tondu later guka ni acokire akĩingata mami mwiritu wake ni tondu mami ri ni aranega gucoka kwa muthuri riu baba na ni ndire ndamuona ni aranega gucoka kwa muthuri na muthuri ni arera ithe guka wanyu riu ni arenda kumuraciria no nginya acoke ni acoke regardless umenya ciani matienda kumenya uria mwana arafeel riu ri ngwicirie baba kakatheca guka cindano we ni we uranania mwari guo uramuhete mugunda wa eka 8 ni we uramunania nie kwanza ndire ndoke ndimuracirie na ndimuigire nduka ndio baba ikaraga kundu gitagwo Oljororo guka wanyu igwo muthenya umwe twekorire njo tuku tutari na handu ha guikara nake mamu wanyu ndarenda gucoka kuria nake mami ndarenda gucoka ni undu wa itumi itiganite ni twagiikarire ni ibuku nyandikite riu ndiragwira rita ibuku tondu ni ka uhoro itari ndaheana mami ni aregire ndiracoka na kirwa muno na igacagacaine kau tutanakinya hau ri baba ni okite brother ciakwa ni ciambitie baba ni okite na kambia kuhurithania mami na ciana riu ni irarua ni twikire ngima oguo areka mitugo yo areka no ngwiciria no yo agikaga brother ciakwa kumera mamu wanyue haha ndaramuhe ki tondu mami no aragi struggle is a business lady. Yeah, right. Riu ni okite akaia ciana imwe baba wanyu riu tugitigitwo nie na ka sister gakwa kanini guka ni ngata mami na mami ni athi gwa cibu guthitanga ithe ni amuingata twakiheirwo gaburoti thiini wa mugunda ucio
na riu mugunda ni urakiona nyumba nino twaheo gaburoti haria twake twaheo mabati ni majirani ni mabati matura makuru of course mundu rakigite mabati ma ukeana na riu cifo ni akiuga mutumia ucio ndakaingatwo na twana twake twatiga muci haha ni turahandite mbembe muci witu wendio nginya na mbembe na mboco ni guka wanyu twaheo handu na twambie kuheo masharti ati nguku icio cianyu citikanoneke mugunda tondu wakendio na iraria mbembe turahandite sikaheo dawa. It was very painful kwi mami witu. Then later mami ni arwarire ndirikanaga ndi class 6 ari asthmatic akirwara agikoma thibitari kuria nakuo baba ni agiririe brother yakwa guka riu no othe ni mathire kwina brother yakwa first born uria riu ni muri ni ambiria kuruta wira na ku njororoko iyo riu nie na sister yakwa ni ithuĩ twahothithĩirie mami kanitha tugithie kanitha tukimera tugigicangirwo ngiri ngaciare ithatu ciendagirwo ithathatu mami au acoka niguo augire agitwita aimako auma thibitari to ni arakomete akitwita twina sister yakwa class 6 turio ciana nini akira agitwira atiriri ni ndamua ni tugucoka ku ni tuguthi gwicigo thoguo kuria brother ciaku ciathire na ni njui undu umwe ndathie kuno ngakua akiuga uguo riu ri nie ndi munini ndi ndona baba ucio na ndiramenya agakua atia no ni andikire agikuo yake no ni auga atiriri nie ni nguthie ni nda give in no ni njui ndathi kuu ni ngakua mami ni twathindikite muno to ni ndirikanaga hindi iyo nigetha tutanathire ni ndokoraga mami utuku atuigirire kiratathi uriri-ini tondu kuraura no anyita nyumba iyo yurite mami agetha kiratathi ngauragia mami agoka na kiratathi ngimuria kiratathi kiu ni giake njira wetigana na kiratathi utuku ngiukira ngikora mami anyitiriire kiratathi ura mundu athithimuka gukira utuku atunyitiriire kiratathi my mom gave in mugicoka kuu niguo twathire kundu gwitagwo Oljororok Kangui handu etagwo Kangui twathie no ithuĩ tũgwĩtwara ninyo mwacokia ta mutumia urite agecokia no mwacoka kuna ni thina tondu rimukirirwo ni thina ona itakio ni nguturacoka nie ndiraigua ndekoreire Kangui ndekorire ricau tugigithie tugicoka muthenya twakinya kuu ni ndirikana twahambire matatu mucie wa mbere tugigithie tugikora mutumia umwe wari muraihu muno mutungu na twana kirwo kigeithie mami wanyu ndio baba ndari kuokire hwaini mamu wanyu murageithia nu ni mukuruka ni munini ona ni njui ka ni turi mami ange ithui ndia kwira ndiwe kuu niku riu ngirwo geithio uyu ni mami wanyu ni njui ni mami na njirere ku itakio kuri andu mahikagiririo andu eri ngimugeithia baba agigiuka hwaini tugikoma kuu tukiria ndi twatwarirwo micii ingi tena o kugira uyu ni mami baba agigiuka hwaini tugicoka ni ukwirwo uyu niwe baba wanyu eni ngiona muthuri mwe mutungu muno utari naguo komwe irwo uyu niwe baba wanyu tugigiikara mukiambia thabari twaikara thabari ri twakomire kuu ria mbere tugicoka mami witu ithe ndoigua eritwo ni eguka riu ni rugano ndiramenya thutha-ini eritwo ni eguka kuheo nyumba na heo nduka na kiria na acoke atwarwo kundu gwitagwo aracirio twarara guku ri kuu kwa mami ucio munini ri twararire tunyumba twari na hau tugicoka tukirwo atiriri nyumba iria i haria ri kwari na kanyumba kari hau brother witu ucio wahurukire wetagwo Wacira ri
aruire nyumba karumu kamwe kuu niguo twerirwo ni gwitu reke mami ningia nginya mamu wanyu nginya mami oi riu mami ni agia stress riu ni rugano runene ndirwandikite thiini wa ibuku na nitukurithoma ibuku tuka launch mweri 25 mweri uyu ukite wa November ni twathinikire muno Karanja ni rugano nyandikite handu mami nginya okire agikihuruka uri augite ni wikara mwithiku ni wikara miaka mingi ndegwikara miaka mingi tondu nuona twathinde class 6 ndwathinde class 6 ri mami akuire ngithi form 2 koguo iyo ni miaka ena 4 years ni 4 years tondu ni 7 8 form 1 form 2 akihuru nete gwathi nigetha ahurukire kana okurwara ahurukire ni undu wa mathina maingi matiganite ma guthinika tondu ni gwakinyire nginya kundu baba akiuga okorwo mami arithia baba ndetikitie kanitha akiuga okorwo mami arithiaga kanitha ndakanetio kindu kuu ona cumbi ona sukari mami agikihe option ya gucagura kanitha na kuheo irio agicagura kanitha tondu riu akiciaritwo akirereirwo Catholic require mistress acagura kanitha akirwo riu niwe ariyethagira gia kuria we ni twatigana nawe ayethera gia kuria ni mundu wi asthmatic ni wakiririkana harä discuss story karia ndakwirire muthenya umwe mami athire mugunda agitinda mugunda oka hwaini akinyitukio ni githuri akira sister yakwa gaka kanini hinga murango ni ndiraigua githuri by the time araigua ni anyitikire sister yakwa gutengera kwa mami ucio munini uthi gwitana akirwa ambe areke manine kuria akicoka kwi mami akimwira we thibite mami ucio ungi magithi magita mami ucio ungi sister yakwa agitengera thibitari by the time ndagitari aroka makorire ni ahurukire that is how my mom died though it is a very long story ngiandikite thiini wa uguo niguo twekorire Oljororok right riu mamu wanyu ko mutore waku ni wacenjia riu ni mathina maigi muno kundu nikio ndari andikire ibuku kundu mami akua riu ningi gwitu ni kuhingwo tondu nuona riu aya mari anene aria moirwo kila mundu e wira nwanyita we hidio ni secondary riu ndikiri hidio ndi secondary ni karugano karaihu aya angi me wira riu mundu uri utigitwo mucii ni sister yakwa riu mucii ni ukihingwo muci wa kihingwo riu ithiti twambie riu guthinika mami ni baba ni aregire gututeithia ni ndi form 2 guteithagio ni mami ni akua ni maundu maingi muno gugicoka riu gugikinyirira baba ni gugicoka kunjokia cukuru no guo niguo ndagicokire cukuru mathina maingi makirumirira ngicoka ngigituika mutangathi wekoria ate ni wambiriria gutangatha ni tondu ni ndendete gutangatha muno ni ndendete guthoma oral ni ndendete guthoma ithe ndui ng'ano ici cia githungu ciokaga nigetha mugacoka mukareherwo ciuria mwarimu ni anjiraga ndi eloquent muno riu ni ndathomaga riu ona ni anjiraga atiriri literature we ugatuika mutangathi no riu ri anjira ndiratuika mutangathi na nginya ndire gwa gukoma ndire gwa kuinuka is a very long story hindi wewe gicagi na kuo iga Oljororok ndegecagi kana ndi Nairobi riu mami ndiria ithe ndiakwira ndokire ngio ni brother yakwa riu mami ni endaga njikari o Nairobi tondu kuri handu akinyire akiremwo ni guthomithia brother yakwa anyitwo makoretwo mena arata matari na mitugo miega ari ndereba guku Nairobi Ngatarongai akiremwo ni guthomithia riu ri anyitirwo mami nake ndarenda nyinuke ni aguthekererwo ni aremwo ni guthomithia endi akwira mami ni baba ni atigire mirigo yothe akiuga ndakana involve tondu mami ni auga kurugama na kanitha riu mami riu ndagikara ku ndacokire gucoka mami akua nirio baba acokire kunjokia cukuru okay riu nuona njikarite mami akua gutire mundu wa kuikara nani ngio ni karugano kanene ke thiini wa ibuku ngio ni muiritu murata wa sister yakwa wendagia kirabu etagwo Wangeci na muiritu ucio ni ngamutuga muno niwe wa nderaga ta mami na mutire related ona ha
Tamaka ucio ni akona Ngai. Ni akona Ngai munene. Aheaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na arĩhaga fare tũgathi kwao kwĩ mamu wao anjĩraga njĩte mamu wao mami. We niki areka we? Arendia kĩrabu. Agũtwara kwa itoyo mami. Ndatekire advantage atĩ ndarĩ kairĩtu kanini atĩ no andware kĩrabu ngendio. Kana ngendie kĩndũ. Ucio nĩ mũndũ mwega. Nĩ kũrĩ andũ ega. Nĩ kũrĩ andũ ega Karanja, nĩ kũrĩ andũ ega mũno na makĩria. Na mũirĩtu ũcio nĩ akona Ngai. Nĩ rũgano rũnene rwĩ buku-inĩ tondũ ndingĩkĩmera haha no nginya no nginya mũndũ athiĩ athome ibuku-inĩ. Athome ibuku rĩu nĩgetha etĩkie nĩ kwĩ Ngai. Niĩ Karanja niĩ nĩ nyonete Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa na mũndũ ũrĩa ũiraga mũndũ nĩ kwaga rĩ ndoĩ Ngai. Ndũkanamene mũndũ nĩ thĩna. Ndũkanamene mũndũ tondũ wĩra ũcio agatuĩka kĩ. Nĩguo. Rĩu kaĩ nĩwe agĩtũkinyĩtie haha rĩ mwarimũ angĩnjĩraga atĩrĩrĩ. Nĩ ũgatuĩka mũtangathi. Na akĩhe ibuku marũa makĩhe ĩtagwo atĩa certificate. They are the most ardent orator. Ondariga warahe andũ. We wahota kwaria. Kĩngeno. Ndagĩthomaga gũgĩthoma. Gĩthũngũ ndwaranagwo nakĩo. Gĩa gũthoma. Gĩa gũthoma. Akĩhe certificate ya the most ardent orator. Ngĩcoka rĩu ndarigagwo nĩ yake na ndĩrĩ onayo by the way. Nĩ akĩnjĩra nĩ ngatuĩka mũtangathi. Ndarĩkia form 4 ndiarĩ na gwa gũikara. No igua nĩ wangeci wanjigaga. Ndahavire kũhika. Nĩgetha nyone gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Ũkũhika wĩkĩ? Ndarĩkia form 4 thikũ ya gatatũ. Jehova. Ndarĩ na mĩaka 7. Mwana we nĩ wa mũneana akana ngĩkĩ. Ndarĩ na mĩaka 17. Ndarĩ na mĩaka 17. Mũtangathi nĩ ahika. Ndarĩ na mĩaka 17. Mwanake ũyũ ũronire ngĩkĩra ũyũ ũigana ta niĩ ndĩronire ndamwĩkĩra Facebook first born. Ndamũciarire ndĩ na mĩaka 18. 17 ngĩrũga 18 tondũ nĩ ndirikanaga ndarĩ mũritũ ngĩgĩra gĩbandĩ. God has been faithful. And thĩinĩ wa rũgendo rwakwa nĩ njũĩ Karanja Ngũgĩ. Gũtirĩ kĩndũ Ngai atangĩkũhe. Gũtirĩ kũndũ Ngai atangĩgũtwara. Gũtirĩ kũndũ Ngai atangĩgũtwara na gũtirĩ kũndũ Ngai atangĩgũkinyia. Na andũ arĩa meyugithagia atĩ ngomanagia na mũndũ nĩgetha nyone gĩa kũrĩa matiũĩ Ngai. Ngai nĩ aheaga mũndũ. No noguo wauga atĩrĩrĩ atĩ mamu wa tata wanyu Felista wa Ngecu wa Kariũki-rĩ ahoire akĩruga agĩeterera mũndũ okia mũtware. Ũguo noguo Ngai endaga wĩke. Nĩ ithuĩ tũremagwo nĩ gweterera. Nĩ ithuĩ tũremagwo nĩ gweterera. Na ningĩ o mũndũ rĩ nĩ arĩ rũgano rwake rwa kũgocithia Ngai. No ũgerio mwaki-inĩ nĩgetha ũkamũgocithia. No ũhĩtũkirio mwaki-inĩ nĩgetha ũkamũgocithia. Rĩu Ngai nĩ akĩheaga mũndũ patience nĩ kwenda gwake. And so far we have seen God. Ngai nĩ atũkinyĩtie hau tũkinyĩte. Before wekori gwitara kũrĩa mbere gũtangatha watangathire kũ? Ndatangathire kũrĩa gwetagwo Bahasha FM. Ndaheirwo rũtha nĩ Wacira wa Njogu wa Wacira. The first time? Yes. Na ndatangathaga business news na Gĩthweri. Ndagĩikara hau Nũngari arĩ ho. Nũngari na ndĩmũhete Nũngari ũyũ Mheshimiwa. Nũngari. Wa gĩbindi gĩkĩ gĩtagwo gĩakĩ Njanjo. Akĩigua kwĩna andũ nĩ kũrĩ mũndũ ũretwo Inoro nĩ maretha voice over. Voice over artist nĩ wa gũthoma matangatho maya matangathagwo mabiacara. Imenyithia icio. Akĩra mũirĩtu wĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Hena kairĩtu ke haha na nĩ ndĩraigua kena thauti njega kaĩ mũtangĩkahe chance. Agĩkĩhũrĩra Fidelis ndakinya akĩnjĩra akĩnengereria ngotho wa kahiga. Nĩ ũgũthiĩ Inoro? Ndiagĩthiĩ gwĩkwo test ya voice. Ndiaumire kũu rĩu hĩndĩ ĩngĩ. Nĩ ũrutĩte wĩra Inoro? Ni ona Citizen. Niĩ ndiũĩ. Niĩ ndutĩte niĩ thomete. Rĩu haya nĩ tũthiĩ rĩu voice overs nĩ kacia gĩthukanda cia Gĩthũngũ. Ndakaga cia voice over nĩ cia Gĩkũyũ. Ĩti Inoro radio. Ndeka voice over. Ndarĩkia rĩu. Na ndĩrenda gũtuĩka mũtangathi? Nĩ ndĩrenda ona nĩ ndĩrarũgamĩrĩra maũndũ macio nyingĩ. Ndirikanaga nĩ okire akĩnjĩra ngĩmũrũgamĩrĩra show. Amũrũgamĩrĩra show agĩgĩũka hwaĩ-inĩ akĩnjĩra rĩu we nĩ wandũgamĩrĩra show ngwendaga tũthiĩ handũ. Ngĩmwĩra ndithiaga ndĩ mũtumia wene. Ũguo nĩguo ndarũgamirio wĩra.
wa Inoro agĩkĩnjĩra we kĩinũke nĩ twenda voice of artist angĩ mũndũ wĩtagwo Warũru wa Cira rĩ nĩ mũnene wa Royal Media wa Cira Warũru nĩ anko wakwa wa kũraihu mũno tondũ sister ya mami ahikĩte kwao na nĩ ndaiguaga no niĩ nĩ thũire kũhoya mũno kana kũbeg kana kũnyihia Ngai waku itanaerwo nĩ rĩ ngĩmenya ũmũthĩ nĩ gũthi kwa Warũru wa Cira ũcio tondũ niĩ nĩ njũĩ kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wakwa ngĩthiĩ ngĩkora mũndũ wetagwo Cecilia arĩ secretary wa Wacira Warũru ngĩmwĩra ndĩrenda kuona Warũru ndio ndamũhenirie ndĩyo ngĩmwĩra nĩ anko yakwa na nĩ ndĩrenda ona ndanjũĩ ndĩrenda kũmuona Cecilia akĩhũrĩra Warũru akĩmwĩra kwĩna mũirĩtu wĩtagwo Wangeci wa Kariũki na rauga nĩ cousin nĩ mama wao nĩ arenda gũkuona akĩnjĩtĩkĩria ngĩthiĩ ngĩmwĩra ũrĩa gwathiĩ na mbere no kĩmwĩra kũrĩa umĩte nĩ ũkũmenya ndanjũĩ no nĩ ekũmenya kũu nĩ ekũmenya andũ acio to nĩ akĩũĩ nĩ ona sister ya mami nĩ aciarĩte Warũru na Wacira acio no niĩ ndakĩnjũĩ rĩu gũkĩrundire nĩ ũgĩthiĩ kwĩ Wacira ngĩthiĩ kwĩ Warũru wa Cira ngĩmwĩra njĩtagwo Wangeci nĩ ndĩrokire gũkũ ndekĩreka nona na gwathi no nderwo nũthiĩ akĩhũrĩra na karire mũno nĩ kũmũtwara kwĩ mũnene kĩnjĩra rĩu ona gũtirĩ ũndũ ũĩ we nĩ ũrathiĩ akiuga akĩũrio nĩ Warũru gũtirĩ ka vacant akĩrwo gũtirĩ kĩmwĩra gũtirĩ akĩnjĩra gũtirĩ ngĩmwĩra ndahoya tu muhe onokorwo nĩ kũndũ kũngĩ onokorwo nĩ internship heima handũ hanjoke gĩcagi mutikare ndũkareke nyinuke ndekei nigetha niĩ ona ndirenda uhe kana ũnjiguĩre tha ndirenda heo internship tu ndaka kũruta wĩra mutikahe wĩra akĩhũrĩra mũndũ wĩtagwo Frida Caronei arĩ CS wa mĩgũnda akĩmwĩra kwĩ kairĩtu ke haha getagwo Wangeci na ona ina nĩ karahoya ndirenda ũkahega vacancy ya internship hĩndĩ rĩu ndaheo internship ya Citizen TV Swahili reporter gĩthiĩ reke ngwĩre ndarurumũririe wĩra nĩ ndekaga atĩrĩrĩ human interest stories nĩ ndarĩ wa mbere gwĩka story ya airĩtu aya mendaga kũnenehia Ndina Vera Sedika ngĩheana idea ngĩheo mũirĩtu wĩtagwo Sylvia Chebet tukĩgũtha story andũ othe makĩambia kwĩrwo mũtituĩke ta kairĩtu mũtituĩke ta ũyũ Fairy story ura arokire ira arethire story no recireka gĩkĩ rũgano rũtambe ndandĩkirwo na mweri wa kerĩ ũkĩandĩkwo wĩra Citizen TV niĩ ndiroĩ ndiandĩkwo na mweri wa kerĩ ũrĩa ũngĩ arakũingatĩra wakuona kũu of course harĩa ikagio kana Jesu we ũcio ndathakagwo nake kana Jesu ũcio ndathakagwo we cheza sana ngĩgĩthiĩ ngĩkĩheo wĩra ngĩambia kũhũra wawe rũmbũ rwake nyenda mũno akĩnjĩra rĩu wĩũka we nĩ ũrĩ ũrũgamagĩra Odipo rĩrĩa atarĩ kuo show ya gĩthweri ndathomaga news Citizen Radio my friend Jehova acio a Odipo rĩrĩa matarĩ kuo ngathoma reke ngĩkwĩre maũndũ magĩũka kidogo ona nĩ njigĩikarĩte ũka K24 marenda kũni poach you should know people gũgĩũka mũthuri ũyũ wetagwo atĩa warĩ wa Milele Samboja, yes. The governor Samboja. Agĩtwo akĩgũra akiuga rĩu arenda kũrũgamia K24 ĩtige gũtuĩka rĩrĩa yarĩ na mũtumia ũyũ warĩ wa Kameme Rose Kĩmotho niwe arehete 24 hours news makiuga rĩu marenda gũ compete na Citizen Samboja akĩheo wĩra ũcio rĩu nĩrĩo ambirie gwetha andũ
I was among those people maumire na Belinda Obura, Tom Mboya. Tom Mboya ni twamwona ku ndamona ku. Ni. Katari ithuĩ mwari twagurirwo nĩ kĩ we unjiraga ũguo. We mupoche. Ni. Katari we unjiraga we. Ukienda kumenya umebobea katika ni upocho. Katika fani. Ni ona nitakenda pocho. Wala ni rukwagira ii. Riu ni ugupocho. Kanjikire toti ya mai. Ndipochwo. Muthenya wa mbere kuingira ndege ndukanathake na kiheo. Riu ugirikana andu ari othe maroka no nginya matwarwo kuria Mombasa White Sands. Yes. Mathie matrainwo. Tugigithie tugitrainwo. Tugitrainwo wiki imwe. Twathira na ndege ndire ndona uguo ndonaga na kanua. Ndu gari no ima kuria Citizen. Ni. Na ndukanathake na andu tondu andu ni oru muno. Na reke kwire mundu muru ni muru. Nona itheru riri ukoragwo nario ti andu othe kuri mundu ngietha tu kaundu oga ukunina Citizen ri hari na kindu gite swimming pool yari hau mbere tene muno hau niho mundu wendagia irio okaga kenderia irio hau hari na gitent riu tuikarite haha ri andu riu matiakiheneana marua riu ri ndiakire ati top ndiagikinyeire ya Tom Mboya na Belinda acio riu tio marakigucanirio matigathi manie ndirio bado to nie ndi reporter riu aya ni ma top anchors acio riu ni makiragucaniria ni maragucaniria na nene riu acio ri ni magireti ni mabembelezagwo guthie makirega amwe ni magikirie marua ofisi-ini ya anene nie ngigithie no nie ndakiheirwo rutha ni wa ndakihoirwo wira ni wa ruru wa cira nie ngithie ngimwira ni ndirenda guthie na gitio kinene muno ngigithie ngineana marua makwa kinjira okoro renda guthie wethie uthie ukure twi hau tukiria irio ri na mundu umwe muratari o itheru riri ritu ri kuri manyau mokaga hau kuria mari manoru muno bitiaga handu hena irio ngimwira atiriri nie kaire uni ndiririaga no foku ndikona manyau no anyita na no itheru tugigithie tugihura wira miaka iri kuria kundu gwitagwo K24 K24 ri andu a mbere matiabutirwo riu twahanaga ta twina TV igiri aria mari kuona Rose Kimotho matiabutirwo na ithuĩ ni tuoka TV ingi riu gitwika andu no nginya marugamio wira in between no kurioneka hapa kule kowe mutikiguithanagia na boss kana rwikaga maundu maria kwenda no ari guikia kana either we maundu ma Ngai ni mokaga. I was among the people who were laid off 2 years. 2 years. Okay. Riu ni gutwika very confused. Yeah? Ndatwika very confused ri Ngai nake nio ngoro ya mundu kwari na muiritu witagwo Ann Ngugi wari wa KTN. Ann Ngugi. The Ann Ngugi. The Ann Ngugi. Ann Ngugi nionaga uria ndirutagira. And then she was pregnant. Agitwo ni Tabitha Karanja. And because she was due akirwa atiriri arendwo oke atwike the munene wa marketing munene wa media kuria Keroche Breweries. Tabitha Karanja the senator Tabitha Karanja. Riu tondu ani ari hakuhi kugia mwana ri akiuga ni kwenda PA na ndajoi no igwe we umite KTN no nionaga uria ndireka news akijira by the way no wende gutwika PA wakwa kimwira of course I'm ready, of course more than ready ona ndiekarire mweri ona ndiekoretwo tukuria ni tukurihwo ngiri katwarihirwo 800 eka mundu wano na mbeca nyingi atia ni ndekaire tu kanini. Okay ni ukurihwo ni ungibutwo wira no nginya mukwandikia kurihe na gigubuta uguo riu gutikire na contract ngigithie kuria gwitagwo gwa Tabitha Karanja wiki ona ndiathirire Ngai ona ngamweri ndwathirire akigwa ndarakenio ni ani Tabitha akimuruganimia wira akini promote Hido ni hora be barodhi. I was very fast.
sama ka nĩ mũhĩu kamera sasa hapana bado kidogo ongeza unga ngĩgĩtuĩka ngĩoya ithenya rĩa Ani na Ngai amũrathime mũirĩtu ũcio ndaikara ngĩgĩtuĩka the marketing manager gĩtuĩka kwa Tabitha nĩ kwega nĩ kuo ndathomire gũtuĩka mũbiacara. She is a very good woman na ũngĩgakorwo handũ hothe ũkore a very tough boss wĩcirie kerĩ Ngai arenda ũtuĩke ũcio no ũngĩgacemania na mũndũ mũru Ngai arenda ũgatuĩka ũcio ti mũndũ mũru a very tough person tough in terms of kũu ndũrutaga wĩra ũrĩa ũkwenda. She knows what she wants and you have to deliver. Dara compromise niwe ucenjie okorwo nĩ nguo agakũgũrĩra irio tare arenda wĩkire nĩ ndakiũrũririo kũndũ guothe to a point that ndatuĩkire nginya PA wake koguo rĩu niĩ nĩ ndaikaraga na Tabitha ũguo akĩandĩkĩra email president nĩ nĩngũmĩandĩka you know exposure she exposed me to who I am today later after 2 years nĩ twagĩbutirwo ira kũu ngĩbutwo ningĩ mũirĩtu ũrĩa wokire gũtuĩka HR na ngwĩciria nĩ ahurũkire aroma makwega kuraga ona akĩario na maũndũ atumia arabuta PA wa mũnene ĩni akĩrehwo rĩu na nĩ arenda kũrehe andũ ake na nĩ arenda ũgarũrũku na nĩ arenda ũgarũrũku na niĩ nĩ ndĩra complain nĩ ũndũ wa gũtwarwo Naivasha ndĩna ga family kanini gũcokia gũthomio na gũkũ gĩgĩtigithio wĩra nderirwo choose gũcoka Naivasha kana gũtiga wĩra tondũ ndathamithĩtio Naivasha ngaikara ngacokio Nairobi rĩu ningĩ ndĩrenda gũcokio ndũngĩgĩtũra ũguo ngĩkĩmera ngĩkĩheo in between gũcagũra gũcoka Naivasha kana gũtiga ngĩtiga nĩrĩo ngũcoka kũgeria gũthiĩ kũndũ gwĩtagwo aca nĩ ndarũga karũgano ka Nyau Nyau ĩkire atĩa rĩu rĩ Ani ũyũ wandwaraga kĩrĩa rĩ gũkũ Naivasha rĩ nĩ ararigwo taranda ĩno ya kairĩtu gaka kanini ũguo rĩ rĩu rĩ nĩ hĩndĩ ĩyo Lulu Hassan akorwo auma ndiũĩ kana KTN kana NTV athiĩ Citizen nĩ arata mũno rĩu Ani rĩ itekũmenya nĩ araria na Lulu Hassan akamwĩra atĩrĩrĩ kaĩ mũtangĩethera kairĩtu getagwo Wangeci wa Kariũki gacoke Citizen na nĩguo magekaga features njega rĩu rĩ Ani mũthenya ũmwe agĩũka akĩnjĩra atĩrĩrĩ Wangeci hebu nikuulize kwani ulifanya nini vile ulivyotoka Citizen kimwira nilifanya nini ulipeana barua vilivyo kimwira mimi hata nilienda kwa Wachira Waruru MD nikamuelezea sababu ni yeye alinipatia kazi kajira atĩrĩrĩ hakuna mahali uliongea juu ya mapaka mahali miaka 5 mithiru kimuria paka hakuna mahali uliongea juu ya mapaka mahali we ngiririkana nĩ nderĩte mũrata atĩrĩrĩ atĩ niĩ ndirionaga Nyau ndĩrĩ ya Norfolk rĩu niona no ndĩe Norfolk na nĩ kũjoke tondũ athiĩ akiuga atĩa atĩ ndaugire huko watu wanakulaga kama mapaka hata huko siwezi rejea watu wanakaa paka huko mahali ya siku safi hata chakula za paka no igwadererwo no nĩ Ani erwo no nĩ Lulu ũrĩa ũtarĩ kũu na kwĩra ũthakage na andũ and believe you me ndageririe gũcoka nginya Inoro tondũ ndageririe gũcoka Inoro na ngĩrĩra mũno I was the best in terms of reading news tondũ ndirikanaga twathire etagwo atĩa ĩno ya gwĩka screen test audition twathire ndiũĩ ka kwarĩ South B niĩ na Ken wa Kũraya we were the best in fact ndĩreciragia niĩ na Ken wa Kũraya nĩ ithuĩ tũkuoyo but sababu nilisema kuna mapaka basi hata wewe unaweza rudi ngigirio no ndukana make tondu kuria Ngai ekiraga ihingo ndenda gokire tondu tiko irathimo ciaku ire I cried and right now ni njiraga Ngai ni sorry ni uria ndamutetirie thengio ni ucio waigire horo wa Nyau
people are blessings in disguise. Ndukanara ona mundu uri urakuruma. Ona ndukanara ni mundu gukuhingira kihingo. Arakuhingira tondu kuu ti kuirathimo ciakuire. Ona Judas atumirirwo nigetha tukahonokio. Ndakwira tigane Judas kai horo honokio tungire naguo. Tungire naguo. Riu hau ni horo wa mpaka ngukwiraga. Ucio niguo watumire ngaka gucoka Citizen. Oro muthi uyu ngigicoka kundu gwetagwo riu kuma hindi yo ya mapaka ri riu nona riu ndatigana no horo cio ndamenya ku ni ndahurirwo misumari ndikicoka ngimenya to ni ndafutwo kirose nguthie ngwambiriria scratch tondu kiria gi thiini wakwa gutire mundu ungikioya itigiraga andu ari othe mange nina ndukanetigire mundu unginina mwiri no ngoro ndangimihutia ngiambiriria nyumba ya ngicoka nyumba ya mumbi yari ya mundu witagwo Moya ari marketa ungi hatari uri wona mundu witagwo broker Neje mundu witagwo Jei akona na TV yake no thoma moro niwe wikaga show niwe hunjagia na niwe thia kumongania ni ndagitari Ndimuraga we Jei weri Moya gigituoya twekaga nginya mohoro na thimu yaku mundu na thimu yake tondu gutire kindu ku no reke ngwire ruga ria Moya gukuhe no icirie murihera milioni mwaina maina kihumo ni twari na riri no yo thomaga mohoro ma wapochirwo kuma Citizen Kameme agithino etagwo atia etagwo Jenga wa Mbui Jenga wa Mbui ni hari gicimu riu atari ni ari munene wakwa waripotagira gicimu na riu gicimu turamuripotera na turarekondi news na thimu yakwa ora koguo ni ndiere mwene mitambo no mihorie ndamire mwihaki wa ndogo na Paroma twari nao kuu twikarire miaka iri tari twarihwo mundu gwitwo Njata ikihingurwo TV yari oho akinjita akihe wira tondu nionire taranda yakwa ahe wira kuu no kuo Kameme kuhingurirwo ndi kwari na mutumia wari HR wari mwega muno ndikano muririkane etagwo atia mutumia wari HR wa K24 akindirikana Beke yothe tondu muthenya ucio twafutirwo ni ndathire gwake na ngimwira riu ni ndakoretwo adopt kana kanini kari na thina kairitu gakwa ngimwira mumenye ni mwagifuta ina ndirari nginya na kana ndiroete na ni nyumu ratumite koguo riria gukagia kanya mutikana ndukana ndiganirwo miaka ta igana mithiru miaka 3 ni gwa kuririkana Kameme kihingurwo ngitwo ngithie nduri Njata ndi Njata no riu Njata riu no amenya turakirihwo o gobece kidogo no ni kwega tondu muthuri ucio arathimwo ni atuheaga mugate na cai kiroko turia hutu muno tugigitwo Kameme kihingurwo ngi audition mutumia wari ku muthungu muhindi akinyenda muno uguo niguo ndacokire Kameme ukiambia gwitangatha Kameme gitangatha Kameme nginyagia riu ona na riu nginya riu tiguo kiririkireirie miaka iyo yothe ukiamba ukihost breakfast ngihost breakfast ngoretwo ndi breakfast all through tugicoka riu breakfast ni hadaumire ngienda riu guka guruta wira wakwa tondu ndambiriirie uhoro wa Fetch Organics ngiambiriria maguta kambuni ya maguta ndambiriria kambuni ya maguta Ngai akimirathime kineneha ni ndirona management na kwina systems turekira na ni ndirenda kuhingura branches wira ukiingiha ngihave ku resign. When we the founder of Fetch? I'm the founder of Fetch Organics. Ngai witu ni ajikire wega. It's a very long story. It's a very long story. Ngai witu ni atwikite wega na gutire kindu urongoragiria wikirite Jesu ho ugikwamaga. Ndana thumbuka ni undu wa ngothi miaka mingi muno
yo ngindora guku ni urona hena tu dot ndahanaga uguo guku guothe ni undu wa Nyandarua county kwi hewa muno na ni ndethaga kihonia muthenya umwe ngithie ngiona ngitumirwo tumaguta tukihonia ngienda kumenya tumaguta tu tuthondekagwo atia ni wa gutumira ni murata wakwa okay uratuhe uria Ngai akunuraga mundu ngienda kumenya maguta mau mathondekagwo atia thiini wa kuthuthuria maguta mau mathondeketwo atia tondu nida thinikite miaka mingi muno na no nie gwitu ndari tondu ri iritu atatu no ni ndahire ni mba ngiambiriria riu kuoya tumaguta tu ngahe mundu ngatuthondeka ngahe mundu ngathondeka ngahe mundu ngiona andu ni mahona ungiona kabati kimenya haha niho Ngai ha he no ndu Mungu yuko hapa siondoki ngo uguo niguo Ngai atukinyitie hau na and to Fetch is a big company. Is a big company. Ndona njirega kuona advert Citizen. Ngariwo muiretu witu Ngai kae gutwarite Citizen. Riu kuu niguo Ngai endaga ugatwika. Kuria wiga kwina mapaka. Riu wacoka kuwe investor. Riu ndi investor. Ore wiga we mapaka ari okuo muthi. Ndi ndandeithirie ndi muno. Ari okuo? Yes. Ni amenya ni utwaraga advert. Ona ndi mugeithagia na ndoe ni njui. Heo kai mwondo ria Ngai ekaga riria aregociria. Haria ikagio. Tigweguaga. Na ndukana nakario ni thu ciaku. Na mundu wothe angikatumwo thiini wa muturire waku gukuthinikania. Ti gukuthinikania. Ande aria mendete Jesu batithinikaga. Ndagikunina. Makoragwo magiikio handu. Gutiri mundu tari kiria utambiririe ndunginina. Kiria utambiririe ndunginina. Tondu ni ndahurirwo muno thiini wa ona maguta maya makiambiriria nginya ni mukorogo urendi atia we uri wonaga page yakwa andu mahonete mahana atia. For the sake of the women that are watchers thiini wa tabarire no ri matari maguta ma Fetch ni kimekaga. Maguta ma Fetch ni maguthondeka ngothi yaku gutiri mundu taciari gutiri mundu aciarirwo na ngothi njuru ithukagio ni kiria turire na ni undu wa hormones mundu ni akurire na ni undu wa maguta kuria andu nginya manyuite ndawa ikamathukia maguta kiria gituhonagia ni kimerera ni indo cia kimerera no thiini wa indo icio cia kimerera ri kuria andu meragwo atiri thi woe waru hake gutiri kindu guteithagia thi woe ki kuria andu mananyuithio nginya mathugumo mao ma kiroko kuria andu mokaga makerwo manywe matingi guteithia ni kuri Ngai aheaga mundu uhoti wa gutukania indo icio cigathondekwo cigacoka cia kuhutia igacoka igaguthondeka ni undu wa ugoci wake ti undu wa ugoci wakwa riu maguta maitu ni maguteithiriria mundu athire thundo athire dark eyes agithire dark spot akorwo na njuiri irakura tariu na ndiramenjeire njuiri ino yakwa hindi ingi nigetha mamenye ni ikuraga ndirahaka maguta makionaga riu ni iragikurire ni indo cia kimerera tondu ithui turi tumire tiri-ini koguo maguta maitu ni marua maria tukoragwo twetwo ni thirikari ni marua ma kiria ma organics indo cia kimerera koguo mundu wothe wina mathina mau ma ngothi thundo dark eyes dark spots njuiri tarakura ni tucokete tugatamburukia mutambo tugacoka tukambiriria gwika organic cosmetic lipsticks teno we hakite ni ithuĩ tuthondekete foundation ino ndi hakite to ni urona ndi na foundation no ithuĩ tuthondekete rangi uyu urona guku no witu ni ithuĩ tuthondekete go cosmetic line tondu twaguthondeka uthiuri ni urenda ku enhance tugagikunengera twina line ya maguta ma njuiri line ya maguta ma ciana line ya maguta ma ngothi na maguta ma kwihaka uthio Fetch yonekaga ku yonekaga kundu guothe turiu client aitu ingi makoragwo Saudia Dubai UK Canada na America o kou kuria cia kuri no kuo itu makoragwo megukwo thĩ marakuigua niguo ni tutumaga muno na riu andu aria ingi me UK na USA ri maguraga maingi ma kwendia tondu riu kwina kabira ciothe kou na ngothi no imwe itha injeru kana injiru kuri mundu koragwo UK nendagiria thungu
athiaga kamenderia ta riu ithu twendia maguta mamwe 2500 athiaga kendia 7,000 10,000 ucio no aniake profit ni ona profit koguo kuri na andu aingi muno twendagiria kundu guothe Kenya andu ni mamaguraga nakuo muno tondu no igwo twina nduka inya twina nduka Nairobi twina nduka Naikuru twina nduka Eldoret na twina nduka Mwea na twina rider maundu ni matuikire online so most of the times tukoragwo tukiururia deliver right wow that's good Riu no uragithi na mbere no ndirathi na mbere ndina ifuku ifuku riu rira tuka launch mweri thimu ino yakwa ndegugota nigugota ukorwo ngibirona ni mweri 28 23 let me confirm to you ni mweri 23 hau November tware mbere November mweri 28 29 is on a Friday on a Saturday mweri 29 tukiroka ihora stadium 30 tukiroka ihora 30 tugakorwo mweri 29 ni kwambiriria thaa inya kinya thaa thita niguo tukeka igongona riu nigetha to launch it's just a small celebration ti undu munene it's just a small celebration nigakorwo ngicokeria Ngai ngatho na to launch ifuku riakwa riria ndijandikite maundu maingi the title of the book is from pieces to power tondu Ngai ni ahonokirie handu ndari haritu muno thiini wa ifuku riu hena handu nyandikite uria ndahotire kuruga at a very big temptation haria baba angeretie kuhana ta ngienda kunitikira advantage ni tondu ndiari na gwa guikara na ndiari na gia kuria and my father was a very rich man mami akwa ni ageririe kuhana te kwenda na I also appreciate him tondu ndendaga ndanirepire na ndani forcire niko ni request ni ukuria kuragia na gitio kiu gitiare gitio tondu ndanginjuria wenda to ukuria ikonda ikunyitire kihenya to uku request niko ndaga ndwe mutumia wake wa thiri nigetha nyonage gia kuria na gia kunyua ngimwira ndingika mami witu uguo ni rugano nyandikite tondu ibuku riu rioneka rina maundu maingi maithori ona ungirithoma no kurira ungirira koguo ni nyandikite ibuku riu na nirio tuka launch na hindi yo no mugakiona wa Ngeci the angel Wangeshi who was a bartender yes riu ri oiga ni uraimire kameme ndiraumire kameme ni tondu maundu ni maingi ithe ndirona no ni brand ambassador wa Blissful Oasis Hotel riu rimwe ni nyende munene wakwa etagwo Martin Bathia ni arenda njike advert guku na ni arakinje hakanyamu ndugitigire mundu uri ungi haria ndirenda gutiga haria ndirenda haria nikio ndatigira haria niga haria kameme hakigie mundu ungi niguo ndirauga atiriri riu ni uratigeire niwe ndiratigire tondu weri handu hakuma muraga wike cutha thita ibweri ndukio nyithaniria cici riu twira etagwo predecessor daki ona no ndonete no nikio ndagwitite nigetha undathimire na riu ri wi mwanake mwega na Ngai akurathimage ni wega kwiraga mundu wega wake muoyo you are the most easy person to deal with the most easiest person to deal with tondu ndamenyaga ona ndakwandikira ona ungiona thaa mugwanja cio tuku no urithie ndamenyaga ona ingikwandikira tutigitie so itigitie ithaa no ngubanga maundu makwa uguo na ndikoretwo the Lord bless you amen riu niwe ndiragitigire hau ndironda ta riu ri ithe ndwangora guku tondu tutingirona Nairobi you right ngiuma haha ri ni ndirenda guthie Naikuru ni ndirenda guthie Mwea na ni ndirenda guthie kundu gwitagwo Eldoret maundu mau mothe ndingihota gwika na ndina mwana ni uraigua mwana wakwa ni arathie Chicago ni ararikirie form 4 aenda guthie ku guthomera ku marathie gukorwo mena tuaci ku na ni marenda guthie gwika maundu mao na ku America riu murona mwana ucio ni arikia na ni arakubatara umutware na kina kiungu na ni aranibatara ni arenda guka atanathie ku arathie ri ambe oke onio biacara oke arugamirire
arugamirire guku arugamirire kuria nigetha tuike muthuri riu ri you know you don't show it. You are a CEO of a very big company and you don't show it. What do you mean? What do I have to show? Fetch Organic ni kambuni yendagia maguta ma atumia thĩinĩ na nja wa bũrũri. Yes. So it's a big company. It's a big company. It's a very big company. Ona ũngĩkenda kũmenya it's a big company iratwara Citizen advert and you can imagine how you have millions and millions of customers. Thirakwenda ũkũkĩruta mĩnyonyo. Why? Tondũ rĩrĩ gũtirĩ kĩndũ gĩkoragwo kĩa mũndũ gũkũ. And then kuri andu me indo guku ona ndungimenya ni God has exposed me ni atumite njere o toguo kunjiraga ugacemania na andu ukona andu acio na wagirire gukorwo kimainamirira tondu kuringana no kiria makwira makoragwo nakio ona ndwagire kwaria makiaria. Then Kristo Jesu ri muthuri ucio ni angiendire kuraga andu angiendire gutuika ngai acoke auge nginya Petro atemaga mundu matu ni undu wake agacokia meko ni Jesu tondu ni no urute waganu mwingi muno muikarite uguo aruthuri marugamite hara kama guithia mibuto you see kana ukoya mundu na iguru ukamucokia thi ungiona mundu arauga arumagirira Jesu nena mwitio ti wake. No. Jesus is a very humble man. And nangikorwo urenda gutuika take ndigwiciria no we ondotore ndigwiciria no we yone ta we mundu wa bata muno to na kiria we nakio is not your effort. It's not your effort. And then atwiraga tigi yaku ta we wanjira atiriri ngugi waugaga wakinya mucii ri ni ukenda guitanga nyumba cia ndoro. Yes. Mundu wa mbere wakira mamu wanyu yakinya nuthu ri wonire nyunjuri waruthiririe nyunjuri ukiona nyumba ya kazi ni yaku iragwa ukiona ona mamu wanyu ndari na haraka toyo uragwa tondu ena nyumba njegega. Yes. Ithe ndungiakirire wikire ona wikire rugiri rwa thitima mutigahutanie nao yao momokere na ona kana uhingie kwanyu mutikonage na ku tiguo ndirakiuga wikire rugiri na wikire thitima nigetha omamomokerwo na ku tondu ciana ciao nicio itari hakiri ithe o matiari na ciari maregete kugia karanja wao niki na ningi riria mutarire ni mamuonaga ta muri kindu but because of gwiciririria ati we uri ororete iguru ndarieka toguo ngika ukanyiha. So every time I think about Jesus uria Jesu eri mwinyihia na uria kwanza haria handehaga iguru ona gutuika ndiyo Biblia tawe mihari umigwetaga tocuru haria handehaga iguru ni haria mamurumirire agicoka makimuria ri tukona thamaki akimera pana makiurio niki wakorire ndi muhutu ndwandeithirie ndi njaga ndwandeithirie ndari korokoro-ini ndokire kundora akimuria satiwe Jesu uguo niguo Kristiano ingi mekaga akimera uguo mwekire umwe wakwa ni mwekire. Ta imagine what a shame. What a shame. Athiru ni ndecirie ndi sawa muno. Ati kana ugeci ati Ngai akurathimite tondu we mugi muno. Aria ngi batari kindu ni irimu ni andu akigu muno. That's a very wrong motive. A wrong motive. Riu kuri rimwe mundu athiaga uguo na hindi ria we tariu reke ngwire andu aria othe wonaga makithinika thiini wa celebrity andu aria wonaga mathinika thutha-ini ni andu aria maregire kuiga mwiri yao thi mambararie Kristo tondu riria wambararia mwiri ucio waku no ugakuiga thi andu acio othe marigagiriria me very frustrated because riria mari maige thi riria mari maige miri yao thi mambararie Kristo ni maregire moire miri yao makimiambararia na mwiri no ugakuiga thi ona to support iga atiri tago Romans 6 ugaga atiriri kurumirira meciria ma mwiri ri marehaga gikuo no meciria ma roho mareha muoyo. Good. Riu ri nigetha onyihe nigetha wambarare ri no nginya onyihe nawe ungikiambara ri itukanyihio no kanyihio. Yes. Riu nie nyendaga kaba ngathi ya guthi iguru ni kunyiha ngathi ya guthi iguru ni kunyiha na ya gucoka thi ni guthi iguru andu ha gwitwara iguru ri tikaba nyihe nyambatio niguo
Mundu rimwe ni athiaga akeigua tondu wi mwira ndambagiriria biacara ni ndamenyekete muno thiini wa Central Province Central na andu agikuyu ni tondu ni ndainaga muno Friday hiuragia ndari hiuragia reke ngwire uthamaki wothe wa thiruka screen-ini uu ngicoka riu ri ndi hacora ndarikia kuhiuria ati guthuguthuke iciringa ethe nguo cia kugura mwiri wakwa ngathie ngakora andu aingi muno manjetereire kundugiria namwe makanjuria kae wi ugiuka guku magacoka makanumirira nginya kuria ndirathi kubagaini nguo magacoka makanjuria kae wi ubagainaga ngacoka ngarehwo ni nduthi ona we kuo ni nduthi ndi ngari nyama cikanjira saa wewe chukua ronu chukue kagari wewe acha hama ndaikaraga kanyumba kangi kana itamenyaga ndaigagirira kihingo kana ndaigagirira ndirica na guku uguo kihunguro Saitani akanjira nduthamire nyumba ingi kwanja akahuehagirira gutikaga ati muthini angigia milioni imwe Saitani amwehagirira rugama MC Riu no akigwa maundu makiri kuo ni maundu ni makiri riu ati ko andu maiga ati anga nenda kurugama giti Nyandarua riu kora ndige thayo uyu wakwa imagine na thayo imagine ati njiragwo anga ni ndirahurirwo na hapana tutikorera guteithia muingi no nitukumateithia in the capacity ria twinayo true I love God I love Jesus Christ is my king na mundu ndakanecirie kuri kindu Jesu agaga and Jesu ni very simple taru ndaiguire kairitu kau ka muiga gagitariria o haria karorire ni hamwe hakuga gutire Jesu lakini guku kungi ni ndionire ni aimenyo ni ati aroiga uguo niguo kuri Jesu ari thiini waku wewe kai kanini me am a small God you are a small God and that's why God drives in you ngai utari ho atakiri ngai koguo wewe kai kanini ga kumutugiria so ngai tumwethaga andu-ini na nitutigage kurumirira andu aria mararia uru tondu ucio noguo rigethaga ugage ni warogirwo na ndwarogirwo you are right so ri mundu ngenda gukinyira mundu ni andu mekwambia kuria kutungiruta maguta mauko tungiota gukinyira mandu mangi gukinyira atia mundu kwenda maguta mundu kwenda blissful oasis ahure na beno guka ngo nigetha kuhuruka 0111382118 mundu kwenda maguta kuria guothe uri no uhure na beno ni megukwira kana we Naikuru kana we Eldoret kana we mwena wa Mwea 0768 15 1505 0768 1505 yes so thank you very much muthenya umwe nigenda kumenya your love life oh yeah I will love to know all right nena kaniro atungana mahati break okay good let me tell you riu ningakwira ni rugano runene I will o ibuku-ini riu rio hau ni sawa thank you very much asante sana thank you it was awesome thank you ona guka kundu guku ni guthaka muno gwitagwo Blissful Oasis muriuka guku ni kundu kwega muno ni kundu guthondeketwo na njira njega ni mukawi handu hega handu ngihuruka na family yaku na arata aku ni mahali pazuri sana thank you very much thank you Ndeto njega kuri we mwirori wa Ngũgũ Karanja MCTV ati kuma hindi twambiriirie wira wa gukorwo tukimemerekia riu turanina miaka 5 kuma hindi twambiriirie gukorwo tukihutia miture ya andu ingi muno tora kungitheka ni twakiria andu manyumba makiria andu 65 tukamakira nyumba tukamahe indo cia nyumba na miture ya wega thina mbe kurwo gicenjia ni tuhete andu ingi muno irio kwina andu ingi muno tucereire na tugacenjeria miturire na ni tondu wa gitumi kiu uru ni turakungwira miaka 5 kuma hindi twambiriirie gukorwo tukimemerekia ni nani Ngũgũ Karanja ngakorwo gikungira miaka 15 kuma hindi ndambiriirie gukorwo ngimemerekia aikorwo twenda gutwikira kirathimo aikorwo wi mwa fan of the Murio family ni gwenda kunyita ugeni mweri 30 mweri wa November kuria Ihora Stadium kwambiriria thaa 6 cia muthenya nginyagia thinacara cia hwaini tukinyitane all the Murio family twakorwo tukinyitana ku muthenya ucio mukeyumiria kanina kanene nigetha maundu mothe makahanika wega ni undu wa ugoci wa ritwa ria Mwathani ni Ngai uturutite kuria guothe aturutite niwe uturugamitie niwe tukinyitie haha
tugatungana tukungwire mawiko make. Karibu sana. Thank you. Ndakugeithia murori wakwa njoke ngunyite ugeni na ngoro ngigucokeria ngatho cia manya muno ni tondu wa wendo waku rithi na mbe na gutuonia na njira ya ukorwo gisupport andu metagwo Mavo Hills Safaris. Muthenya muthu twina CEO Mr. Ian, uhoro waku? Ni mwega biu. Andu aya akwa makoretwo magigutwarithia atia? Makoretwo makindwarithia wega biu. And they have really shown us a lot of support. Okay. Na ni undu ngwenda ndimacokerie ngatho muno. Ni tondu wa mundu atungana wiritere mbere ngimwira Mavo Hills Safaris mwikaga atia? Ithuĩ wĩra ũrĩa tũrutaga mũnene nĩ wa gũceria andũ. Ũngĩkorwo wĩ hau nĩ ũrenda gũceria family yaku kana mwendwa waku kana ciana ciaku kana wĩ mwana nĩ ũrenda gũceria aciari aku ĩgũkĩmacokeria ngatho. Nĩ tũbangagĩra andũ thabarĩ both inbound kumaanisha gũkũ bũrũri-inĩ wa kana nja ya bũrũri. Kana nja ya inbound nĩ gũkũ, outbound nĩ na nja. Koguo tari gũkũ inbound nĩ tũtwaraga andũ kũndũ ta Mombasa, tũkamatwara Masai Mara, Diani, Nanyuki, Nairobi. Outbound tukamatwara Dubai, Vietnam, Singapore, Malaysia, Cape Town, Zanzibar, koguo the. Wira wanyu ni gubanga ugatura urenda guthie ku tubangira ongo ni ndege twakubukira ndege mukawa uria ugakoma ayiko na fatara tu guide ugakoro bangite kire gituma ngwite ha ni tondu riri Christmas ni kuhiriirie na utwikaga atiriri uria kurathi gukuhiriirie ri noguo indo irathi igite goro. Is it advisable kwambia kubuku mikawa ihinda ta riri? Andu magirire kwanjiriria kubuku thaa ici niguo riu by Christmas igikinya ukorwo at least ni wibangite. Kwina reservations ciaku turatengera riria gutukire. Finally undu ucio twina kindu gitagwo the Morio Family Tour Part 2. Ritari turathie Mombasa. Turathie kuria Mombasa. Turathie thikũ cigana? Turathie thikũ 3. Mweri 3, 4 na 5. Kuria tugathie kwina ndege na kwina andu mangenda guthie na ndege na kwina andu mangenda guthie na mugithi. Kwina package iyo. Kwina package iyo. Kwina package actually ona kiria turekire ndiri. Turathondekire package 3 niguo at least tuhote ku accommodate everybody. Koguo kwina package ya SGR economy ya ngiri 35 per person. Ngiri 35 ha hena transport, taxi ile gakuoya gwa gukoma kire giothe okuria thiku ici 3 nginya tugacoka. Hena ingi ya SGR first class. Iyo ni ya ngiri 41. Iyo ni ya riu andu aria maybe tuge mundu wi hau gatagati. Na riu hena ya andu a kuhaica ndege ya ngiri 60. So na mutatara no uri uguo. Akorwo he uguo murori wako no wende gwatu join mweri 3 na mweri 4 na mweri 5 ona ni personally ni ngakorwo ndikuo thui tuhuruke Mombasa thiku ci 3. Ni ngwenda witikire kuoya thimu ya Mr. Ian nigetha umuhore nigetha twambie gubanga thabari. Namba yaku ya thimu ni iriku? 0718 840 063. Either no twandikire ka message kana tuhurire thimu kana utuikirie message kuria WhatsApp. You can also write an email to us contact@mavohills.com. So thank you very much. Twacokeria ngatho cia manya muno tuthie na mbere na guthi thabari citu twambie gubanga thabari citu ciothe na maundu mothe ni mekwagirira. Thank you very much. Asante sana.